Itemi-inĩ rĩa kũhukia ũhuthiri wa ndawa cia kurebya thĩinĩ wa itũũra rĩa Mwereri Mweiga kaunti-ini ya Nyeri, Gikundi kimwe kĩa athuri kuuma itũũra-inĩ rĩrĩ nĩmathaganĩtie mũbango wa gũthakaga mubira wa maguru na mbeu njithi o kiumia, muoroto arĩ kũmateithĩrĩria kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. Athuri aya matongoretio nĩ Gitonga wa Gura maugĩte manjĩrĩirie mũbango ũyũ thutha wa kuonana makĩũrĩra njohi-inĩ na ndawa cia kurebya, ũndũ ũrĩa watũmaga maremwo nĩ kwĩĩkĩra ũndũ o wothe. Inyuĩ mwenda akorwo nĩ ma uniform, akorwo nginya nĩ buti, we shall organize ourselves. Nĩ muona group yo nĩ nene, nĩ matũ join, then na inyuĩ mũtũteithie na kũiga discipline thĩinĩ wa cukuru, thĩinĩ wa itũũra, na discipline nĩ gũtigana na ũhoro wa mĩra, ũhoro wa bangi, ũhoro wa maũndũ marĩa mothe matararehana na muturire wa kĩrĩu. Thutha wa gũthaka, anake nĩ magĩaga na gĩikaro na athuri kũrĩa maheagwo mataro ma mũikarĩre. Kukushao kila siku nino yuria mundu wothe uri haha tuone bũrũri witũ wa Kenya nĩũrenda kuoya mwerekera ũngĩ, twaga mwĩhoko na twaga kwĩjia mini na twaga hinya wa gweterera kĩũndũ kĩhuanĩke maica-inĩ maku rĩ, turaigua o mwanake na mũirĩtu ũmwe nĩ ang'eire ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ nĩ wĩteire waga mwĩhoko wa ũtũũro waku. Please, our young people, andũ aya ethĩ ithuĩ tũreita andũ anini, please niĩ ndingĩmũthaitha ũũ, please tukorwo na mbĩrĩrĩti kana hinya ũcio wa gweterera kĩndũ. Anake aya maugĩte nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene kumana na mataro maya, makiuga no megũthiĩ na mbere kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na gũtigĩrĩra arĩa mathũkĩtio nĩ ndawa ici nĩ magarũrĩra. Maũndũ mothe twerwo haha nĩ twamaigua na drugs nĩ tũgũtigana nacio, tũthiĩ na mbere na gũthaka mũbira o toguo matwĩrĩra nĩ megũtũhe support. Nĩ gĩkeno gĩakwa atĩ no nyende kuona athaki makiuma haha meteithĩtie. Ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kwĩruta muoyo ikoretwo ikĩongerereka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyeri, na ĩno ĩgakorwo arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ciĩko ta ici nĩ ciahuka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.